Ndakwĩire mũrata na mũthikĩrĩria wa rwĩga rwa ma na mũthenya ũgocwo kahinda kangĩ kega ona kamweke kangĩ Ngai atũhe nĩgetha twaranĩrie tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra tabarĩra ĩno ya rwĩga rwa mana tũgĩthiĩ na mbere kũmanĩrĩria rĩrĩa mathĩna maingĩha no wende mũndũ wa gũkũnyita guoko na kũmĩrĩrie akwĩre tiwe wa mbere na akwĩre to ũguo Ngai nĩoĩ thĩna waku nĩaramenya ũndũ ũrĩa ũrahĩtũkĩra na to ũguo nĩegũgũteithia na nĩegũtuĩka wa gũgwĩka wega. Ũhoro ũcio nĩguo tũkoretwo tũkĩrora ũrĩa ũtheri wa Ngai ũtwaragĩra rĩrĩa tũrahĩtũkĩra mĩnyamaro-inĩ. Rĩmwe no ũkorwo wĩ nduma-inĩ na wone ta gũtumanire mũno, wone ta wĩ wika, wone ta gũtarĩ mũndũ ũrakũrũmbũiya kana agagwĩciria. Na hau nĩho andũ makinyaga amwe makĩruta muoyo kana amwe mageka ciĩko cia kuonania cia kũgirĩka makĩona ta Ngai amatiganĩirie. Na kĩrĩa kĩratũma tũgĩe na ũrutani ũyũ nĩ tondũ no wĩtĩkanie na niĩ tũrahĩtũkĩra kahinda karitũ hana ta bũrũri, tũkahĩtũkĩra kahinda karitũ ka kĩwĩra, indo ikagĩa goro, maũndũ magatuĩka ma kũritũha, mawĩra gũtirĩ, mbeca ikahana ta iraga. No reke ngwĩre ona kũhana ũguo nĩ kũrĩ Ngai ũteithagia ciana ciake. Ngai ugĩte andũ matigũtũra muoyo nĩ ũndũ wa mũgate guo wika no nĩ ũndũ wa kiugo kĩrĩa kiumaga kanua gake. Na kiugo kĩu nĩkĩo tũkaga tũkomanĩrĩria nakĩo tũgekĩrana hinya na nĩgetha ona waigua kiugo kĩa Ngai ũgagĩtukania na wĩtĩkio. Na haha nĩ very important tondũ no twarie haha tũtũre twaragia na wone gũtirĩ ũndũ ũrahanĩka thĩinĩ wa mũtũrĩre waku ũngĩoya kiugo kĩrĩa twaria mũthenya wa ũmũthĩ ũgĩtukania na wĩtĩkio no wone gĩkĩruta wĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Tondũ ũguo nĩguo Ngai endaga. Ngai atũmbire na kiugo gĩake na tũtũragie muoyo na kiugo gĩake. No tũrathiĩ na mbere na ũrutani ũrĩa Ngai atũteithagia thĩinĩ wa mĩnyamaro itũ. Ithe nĩtũronire Ngai nĩatũkuaga tũkĩnyarirĩka, anyarirĩkaga hamwe na ithuĩ. Ũndũ ũcio nĩ wa gũgũteithia ũmenye atĩ rĩrĩa ũrahĩtũkĩra ũritũ kana ũndũ ũrakũgia ndũrĩ wika, Ngai nĩaragũteithia na Ngai nĩagũkuĩte. Ũmũthĩ ndĩrenda tuone ũrĩa Ngai akoragwo arĩ hakuhĩ na ithuĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Ngai nĩakoragwo e ũteithio wa hakuhĩ. Maandĩko matũrathĩra ibuku rĩa Thaburi 46, Ngai nĩwe rĩũrĩro ritũ ona hinya witũ, owe ũteithio witũ hĩndĩ ya mathĩna. Tondũ ũcio tũtingĩtigĩra ona thĩ ĩngĩthingitha na irĩma igwe iria-inĩ, ona maĩ marĩo mangĩruruma na mahũyũke nginya irĩma igathingithio nĩ thiti yamo. Ũyũ nĩ mwandĩki wa Thaburi arauga atĩ Ngai nĩwe rĩũrĩro ritũ rĩa hinya ona nĩwe hinya witũ. Ũguo rĩrĩa maũndũ moka tũtikoragwo twĩ vulnerable, tũtikoragwo tũikarĩte hau twetereire gũthira kana twetereire gũkua. Nĩ tũrĩ na ũteithio wa hakuhĩ, na gĩthũngũ yugaga present helper. Kana no ũririkane rĩrĩa wakoragwo wĩ kĩrathi na nĩmwetagwo register, we waugaga present teacher nĩ kũrĩ andũ amwe mataugaga ũndũ tondũ matirĩ kuo. No rĩu Ngai guoka mahinda maritũ marĩa tũbĩcaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre, we atũragaga present na gagwĩta na rĩtwa rĩaku ona kũngĩkorwo kũhana atĩa. Ngai nĩwe rĩũrĩro ritũ ona hinya witũ na nĩ ũteithio witũ wa hakuhĩ hĩndĩ ya mĩnyamaro. Nĩ ndĩramenya nĩ kũrĩ andũ amwe mona maũndũ kana waigua kĩũndũ nĩkĩahanĩka, wahũrĩrwo thimũ, meciria maku mambagĩrĩria uncle, meciria maku mambagĩrĩria hihi mũthuri kana mũtumia waku, meciria maku mambagĩrĩria mũndũ wanyu, mũndũ ũngĩgũteithia. No narĩ korwo Ngai atũteithia kũmenya atĩ Ngai akoragwo arĩ hakuhĩ na ithuĩ makĩria ya arĩa tuonaga ta mangĩtũteithia, makĩria arĩa tuonaga tarĩ o God papas na God mothers. Ngai akoragwo arĩ hakuhĩ mũno. Mũndũ no akinye handũ na atuĩke limited. Ndanona andũ makiuganĩtie na thĩna, ndĩramenya ndarĩkia gĩthomo, uncle akoragwo kũndũ kũna nĩekũnjethera wĩra, ona ng'ani akoragwo kũndũ kana nĩekũnjethera wĩra. And I have examples. Mũndũ akarĩkia gĩthomo etereire gũtwarwo kũndũ kũu kũnene, unfortunately mũndũ ũcio akabutwo wĩra na mũtũrĩre wake ũgatuĩka uncertain. Ndĩrenda kuuga atĩa? Ngai nĩ ũteithio witũ wa hakuhĩ, akoragwo tũkuhĩrĩirie mũno rĩrĩa tũrahĩtũkĩra maũndũ maritũ. Na mwandĩki wa Thaburi akauga tũtingĩtigĩra
ona maundu mangithukate ndi news iri kuri civite ikirite uria turathoma muthenya wa umuthi ona thingithingitha no receive news ya thingitha thiaku ni thingithite mwandiki wa thaburi akaiga tutingitigira irima ciaku ni igwite ukona ta ciagwa iria-ini maundu makahanika maria utangiciria mariko thore kaiga tutingitigira ona mai mairia mangiruruma na mahuyuke nginya irima igathingithio ni ritiamo tutingitigira. Ngai niwe riuriro ritu ona hinya witu na ni uteithio witu wa hakuhi hindi ya menyamaro undu uria wothe urahitukira Ngai hakuhi muno nawe muritu maria urarua namo Ngai hakuhi muno nawe maithori maria urarira Ngai ari hakuhi muno nawe na tore turonire muthenya wa ira tugukorwo hakuhi muraika wake ni atuhonokagia Ngai ni atuhonokagia ni atutharaga kuma mogwati-ini na mathina maria tuhitukagira. Mwihoke muririre mukaire ni uteithio wa hakuhi hindi ya menyamaro. Reke tuhoe. Nitwagucokeria ngatho ira wa Mwathani witu Jesu ni ndwa gutwariria na gutumiria kiugo giaku na waturirikania ati we uteithio wa hakuhi muno hindi ya menyamaro riria turarua na maundu ma miturire riria turakora maundu tutangihota kumenya mahana atia riria twanyita news tukaheo ndeto cia maundu ma gutuoyohia giaku giakuria tutikanetigire tondu we uteithio witu wa hakuhi hindi ya menyamaro we niwe riuriro ritu we niwe riuriro ria my brother na my sister thini wa maundu maria marahitukira aria mararua na mirimo mekurira kuri we reme thibitari ni twamahoera uteithio waku makinyire ku mari aria marakwihoka ni ndu wa mbeca kinda giki ciana iracoka cukuru na kwina maundu maingi muno marabatara mbeca Mwathani morira kuri we tuika wa kumateithia aria maraurira kuri we ni ndu wa relationship amwe no mende kugia na micie no mende kuhika na kuhikania ni mararigo megwika atia Mwathani morira kuri ritwa riaku kuhitukira ihoya riri turahoya maririkane no tuika wa kumahonia no tuika wa kumonekanira cenjia miturire hao umahe rugano rweru tondu wi Ngai uririkanaga ciana ciaku no gatuika uteithio wao hindi ya menyamaro ni twaguteithia na twagucokeria ngatho ni gutwariria ona gutumiria kiugo giaku thiini wa Kristo Jesu twahoya na twetikia. Amen. Amen. Ngai akurathime na Ngai agwike wega ndacokia ngatho na ndakena muno ni ndu waku kunyitanira hamwe nani. Thank you ni ndu wa our YouTube subscribers. Ngai amurathime guthikiriria message ino thina mbere gu spread the word na ngetha kiugo giki kirathime mundu ungi uria kirakurathima na to uguo our Facebook followers. Ngai amurathime na mwike wega ni thank you ni ndu wa comment cianyu gu share message ino tike kirathimo kuri mundu ungi muria magegania ni tumwendete. Ngai amurathime amwike wega na mutuge giai na muthenya uhotanirwo ni Ngai. Asanteni sana. Ngai amurathime. Thank you muno.